Nĩ njindirabu guoko. Yes. Ĩĩ. It's an old timer. Ehe. Eh, na nĩ akĩrĩ ciana ng'ima. Ihikĩte na ikagũrana. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ciana ciake tondũ they are well to do. Nĩendetie na akagũrĩra. Endetie na akagũrĩra. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũthuri rĩu ũngĩhoria wega hatarĩ ciũria kĩ. Ciũria nyingĩ. Yes. Ĩĩ. Na mũtumia wake nake nĩ nyakĩnyua marĩa kĩ. Akũrũ. Maũndũ mau mũndũ ũngĩmanyita wega nĩ wa kĩrere. Ĩĩ. Mena ndũng'ũ wa kamande. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Guoko rĩ, Ehe. ciana ciake rĩ, Ĩĩ. nĩ mendete mũno kũma-treat because they have a very good bond. Yes. Na nĩ wega ciana gũtiritaga aciari. Yes. Ciakĩgimara na cierũgamia. Yes. Ĩĩ. Nĩ merĩga gũtuma ithe mũrĩnga wa mũthemba wa ngari. Na akiuga werĩ, Ĩĩ. he ngari areheirwo na akĩmĩhũndũra. Akiuga ndangĩenda ngari marehingĩra othe hamwe na mĩrigo. Nĩ arenda hakanie. Nĩ ngari marehingĩra hamwe na mĩrigo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na njĩra nguhĩ augire arakĩenda mbikabu. Ngari ĩna kĩraĩ. Augire atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akinyaga mburĩki mĩrigo ĩgategwo. Ĩkaharagara ĩgagũkora. Rĩu nĩ akĩrĩra gũtumwo mbikabu horeru. Ĩĩ. Eh, ciana ciake ciikara thĩ rĩ, marauga tondũ matirĩ mahota kũ identify. Eh, you see guoko rĩ, Ĩĩ. nĩ oĩkaine wega birthday yake. Ĩĩ. He is from family yao rĩ, Ĩĩ. nĩ cuka gũkorwo yarĩ ya ngati. So they have records. Nĩ mathiĩte cukuru tene. Nĩ marĩ records nĩ kũĩkaine aciarirwo mũthenya mũna. There's a date. Yes. Ĩĩ. No rĩu mũtumia wake rĩ, Mrs. Guoko. Mrs. Guoko rĩ, Ĩĩ. eh, gĩbandĩ gĩake gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo o mwaka. Ĩĩ. Yes. Ehe. Matirĩ any historical evidence ya kũ ascertain nĩ wa mweri ũrĩkũ and which date. Na njĩra nguhĩ ũnini wake ndũrĩ ĩnĩ medical records. Yeah, no formal. Ndarĩ njanjo ciekũririe ta thangai kana ndabibi. Nĩ arĩa metiririe ing'ũki. Na mbara. Rĩu ciana ciaikara thĩ rĩ, Ĩĩ. marauga nĩ mekwenda rĩu maformalize maũndũ kana mathondeke a model ya kũikara thĩ ma identify nĩ mũthenya ũrĩkũ mangĩ assign. Nĩ ũrĩa bũrũri ũikaraga thĩ ũkauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tariki ĩna rĩ, nĩ tũkwenda ĩgacĩtwo tũkũngũyagĩre kĩndũ kĩna. Kana tũgakorwo kĩririkano gĩa kĩndũ ng'ania. Yes. Ehe. To rĩu tata Moi ndĩrĩ ndĩarĩ kuo before Moi. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, na ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩgĩikio under the bus. Ĩgĩcoka ĩtuĩke nĩ yatuĩkire utamaduni. Aha. Okay. Eh, since when? Yeah, since when? Ĩĩ. Eh, rĩu maikara thĩ rĩ, mara identify mũthenya eh, na marauga moving forward May 5th Ĩĩ. ĩrĩkoragwo ĩ birthday yake Ya nyina. ya nyina. Ehe. May 5th every year nĩ marĩkũngũyagĩra birthday yake. Ya nyina. And so this time round, marakiuga tondũ is the pioneer, is the foundation of the commemoration. Ĩĩ. Eh, mamatware kũndũ gwĩtagwo the beach Mombasa. Oh, yeah. Nĩ megũthiĩ gĩcũa-inĩ. And they were upbeat. Mr. and Mrs. Guoko were upbeat. Ehe. Na tondũ nĩ andũ maikarangĩtie tũmĩaka rĩ, Ĩĩ. people like that do not travel light. Ĩhĩ. Ĩĩ. Acha. They don't travel light Ĩĩ. and they don't do it alone. Ehe. Yes. Ĩĩ. Acio matirĩ na ũhoro atĩ wa atĩ get away atĩ just us. Ĩĩ. They have too much baggage. The me time. Yes. Wĩta ũtara mwena nyambu no mũthiĩ handũ mũrĩere even for a whole month. Wega wega. Yes. Ĩĩ. He mĩaka ĩkinyaga. And you enjoy. He mĩaka ĩkinyaga you cannot tolerate each other for a month. Na mũtirĩ mũciĩ. Ĩĩ. So guoko is there. Ehe. So the children know that. Ĩĩ. Marakiuga rĩu mami wao akiuga nũ mangĩenda kĩ Eh, mathiĩ nake. Arakiuga mwarĩ wa nyina ũrĩa wĩ muoyo rĩ, na no ũmwe rĩ, Ĩĩ. no mũhaka akorwo kĩ Akorwo entourage-inĩ. entourage-inĩ na atumia erĩ makorwo na ocwa. Ĩĩ. Yes. O nĩ wacwa. Ĩĩ. Ehe. Moyaine tene nginya matanahika. Ĩĩ. Mĩaka ya tene. Ehe. Yes. Kuma marĩ o airĩtu. Ndio. Ehe. Eh, nake guoko rĩ, na nĩho thĩna wake ũrokĩra rĩ, Ĩĩ. he was not heavily consulted. His companions were imposed. O we ndoririe acagũre akwenda mathiĩ nao. Yes. Ehe. Arakorire list-inĩ ithe wa Macharia ĩkĩrĩtwo hau, Ĩĩ. na akorwo Kaimani wa kanitha, Ĩĩ. na mũthuri ũho wetagwo Ucu, Ĩĩ. ugithagia andũ katekithumu. Ĩĩ. Ehe. Makinya Mombatha rĩ, Ĩĩ. Gwĩ thikũ ya gatatũ rĩ, guoko was not amazed or impressed with his entourage. Nĩkĩ? Tondũ rĩu atumia mathiĩ beach mwena ũrĩa rĩ, Ĩĩ. we ndaragĩtigwo na ithe wa Macharia, Ĩĩ. Kaimani wa kanitha, Na mũgate gĩthimu. Na mũgate gĩthumu. Nĩ ahũrire thimũ ha ũrĩa mũndũ aramwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. "Ah, George, Oi. ĩthoguo Ũkuga atĩa? Ndirĩ ũru, Ĩĩ. no he kaũru o kanini. Nĩkĩ gwathiĩ? Nĩ mũragĩtũtũmire gũkũ gĩcũa-inĩ, Ĩĩ. na tũgagĩkena. Ĩĩ. Kũndũ gũkũ njĩrĩga hĩndĩ tuokĩte gũkũ twĩtĩtwo kũrugũria mwaka nĩ njomo. Nĩ njomo. Wĩ njomo arugagĩria mwaka Mombatha. Ĩĩ. Ithemba ciake ciakorwo Mombatha. Ĩĩ. Ehe. Nĩ mũthee nĩkĩ? Ĩĩ. Andũ aya ũraneire tũke nao gũkũ nĩ maranoia. Ũngĩrakire atĩrĩrĩ mũriũ, Ĩĩ. ũngĩranyandĩkĩire thigari igĩrĩ cinangagĩre. Karenda security. Ndĩrakunũrirwo piricina igĩrĩ irai. Ũhoro ũcio nĩguo ũrarĩrĩrio gũkũ. Tũrokire gũkũ gĩthomo ĩ, kĩrĩra ĩ, Kana themina. Kana themina ĩ. Ĩyo nĩgetha ngĩtuĩke niĩ ndĩracokio kĩrĩra. Tĩ ndingĩkunda kĩrĩa ngundaga. Ciamani ithe wa Macharia nake atũrĩte atangĩte andũ kuma twĩ ihĩĩ. Marathire na andũ matanyuaga. Mũthuri ũcio nĩwe watũmire ndige mbakĩ. Ĩĩ. Rĩu marathomera gũkũ ta ndĩ mwana wao. Niĩ matikũnyonia ũhoro wĩgiĩ kanitha. Ĩĩ. Niĩ ndarĩ aritarĩ ndĩ kahĩĩ hĩndĩ ĩrĩa Bishop Caesar Gatimũ aigĩrĩire ihiga rĩa koine kũrĩa Ngandu cukuru. Bishop Gatimũ Ngandu. Arĩ altar boy. Ndarĩ aritarĩ. Niĩ ndũgũka kũ andũ aya gwĩka atĩ atĩ mũthee nĩkĩ ũkĩnegenire ũguo ũrenda atĩa? Ĩĩ. Ndĩrenda andũ aya ũguo mahana, Ĩĩ. ũmahũndũre. Macoke rũgongo. Macoke rũgongo kana matweherere gũkũ mũkawa ũthiĩ o kũu rũgongo mũraugire twaikara gũkũ ciumia igĩrĩ. Ĩĩ. Na twĩ thikũ ya gatatũ na nĩnogire. Ũthiĩ o rũgongo Bosco na maco methwo. Mekĩrwo mbathi. Mekĩrwo mbathi kana mũmekĩre mũtambo ũyũ mũratwĩkĩrire moke gũkũ ndĩkenere niĩ ndigũtinda na andũ gũkũ mang'athĩire ta hiti ĩmwe yarĩ gwa thiaka. Na gũthomera nĩ kũnyua. Ndĩrarora andũ magĩtumĩra ũguo makanjĩra atĩ ndĩtirie thuti cia mwĩrĩ. Ndirehũgũra. Akĩrĩ mũkabe. Ũrandeheire borithi ũhoro ũcio ũrarehe thĩna. Ĩĩ. Aya ũyũ ũndũ ũcio ndũkũhoteka. Ĩĩ. Nĩ ndakiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ndĩ mũthũkũmi, Ĩĩ. ngumo haha nyingĩre cania ndaigua tirumu rĩ, Ĩĩ. gũcoka ũkĩ o rũgongo wa nyũkwa makĩrĩkania na honoki aya. Maramũimba ikeno. Mũndũ ũyũ consult the brothers and sisters rĩ, Ĩĩ. Marauga nĩma mũthuri ũcio rĩ, Ĩĩ. baba wao rĩ, Ĩĩ. Bosco na Macho rĩ, Ĩĩ. no Macho tondũ tene etagwo Macho Man. Ĩĩ. Yes. Ehe. Bosco na Macho rĩ, Ĩĩ. matiagagwo handũ arĩ. Ĩĩ. Koguo mũthuri ũcio mĩaka ĩrĩa ĩkinyĩtie nĩ ekũgĩa ihoru atekuona andũ arĩkũ. Atekuona andũ acio. Marakiuga athuri acio methwo, Ĩĩ. na magũrĩrwo nguo. Macho ũrarutirwo gwake gĩathĩ. Ĩĩ. Macho We. nĩ ũrendwo gĩcũa-inĩ No. nĩguo gwatuĩka Eh. guoko rĩ, Ĩĩ. auga nĩ inyuĩ mũrabataranio kũndũ kũu. Angĩkorwo nĩ guoko nĩ ngũthiĩ. Mwĩna Bosco rũciũ nĩ mũrendwo gĩathĩ mũgũrĩrwo matonyo. Gwate kũratuĩka rĩu tondũ ũcio nĩ wa hi na hi rĩ, Ĩĩ. andũ acio nĩ mekĩrwo gatege. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ndĩrakwĩra guoko Ĩĩ. arĩ harĩa Moi International Airport anyitĩte kĩbaũ, herwo mũndũ nĩ andĩkaga kĩbaũ Ĩĩ. nĩgetha arĩa moka mamuo Mamuone. andĩkĩte Bosco Macho watu wa nguvu tikĩenda ngari rĩu ya Ĩĩ. ya utĩri Ĩĩ. no maitũ utĩri ũyũ wĩ- Aya nĩ ageni ake. ũyũ wĩ airport transfer. Ĩĩ. Hiyo nĩ mũthuri ũcio atĩrĩ, Ĩĩ. "Ah, watu unawatarajia hapa ni wa muhimu sana sana, unjaona watu wa muhimu kama hao, sio gadhia kama chile unaniona nazo huko. Hawa ndio wanajua chelee, wacha utawaona." Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ magũgĩthiĩ na ndege. Kũrakianĩrĩrwo rĩu Ĩĩ. Wana watarajia wageni kutoka Nairobi ndege ya Chumchoti mwezi kutoka watatokea kwenye lango la 4. Ah, ndio sawa sawa. Makinya hau. Ĩĩ. Aha, guoko guoko twĩha tondũ twagera igũrũ. Ah, fanya kweli twĩha. Ĩĩ. Nona tũmwandĩkĩire nginya kĩbaũ. Ĩ nĩ tũrĩtĩĩka. Tũtũngwo ta mawasiri. Yatiriri rĩu wauga tũke kilomita cigana moka matano ndagĩka itho Ndege nĩ igĩteng'eraga. Yakaĩ Bosco nĩkĩ ũhana ũguo? Ĩĩ. He kanyamũ gekwendagio kũu ndege-inĩ ndaugĩrĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Wakinya kũu mũkawa-inĩ rĩ, Ĩĩ. hayayayaya, ĩrĩrĩ Bosco, ĩrĩrĩ iria, hayayaya, ĩ hayayaya, ĩrĩrĩ twambe twenderio, we twenderio ũguo tũtariĩ. Ĩĩ. Arĩa maraherwo mzika. Ĩĩ. Kaimani wa Garissa rĩ na mũgate gĩthumu rĩ, makinyia Kĩambu kwĩna visiting delegation rĩ, Ĩĩ. Maraimba marauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. angĩkorwo andũ aya megũikara kũndũ gũkũ, Ĩĩ. ithuĩ nĩ mũgũtuohora wĩtĩkio witũ ndũhana atĩa. Ndũhanaine na wao. Maramera atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ngari iria hũthũ ciroerwo mwembe tayari mwongere gũthiĩ mwongere bara ĩ nĩkĩ moka mwa mwana ũrĩa ũngĩ gũkũ ndangĩrĩa thayũ wake wa ciana cia kwendeni. Mũikarĩtie haha ta thigari. Kathigari gũkũ tambo ambo ndũkambe gwĩkĩra maĩ guoko ũthaka hana ũguo akwarahũre wĩrĩhĩrie thikũ 4. Ah, 7:44.